-4 ĩgatuĩka 0. Right. No rĩu rĩ ũngĩrora no wone atĩrĩrĩ harĩ gĩthomo gĩkĩ gitũ rĩ na nĩ njũĩ nĩ magwĩkĩrĩrwo graphics icio thondekete nĩ ũkuona yandĩkĩtwo 2633. Rĩu ĩyo nĩyo yarutire 844. Okay. 2 nĩ kĩ? Nĩ mĩaka ya mbere ya gũthiĩ cukuru, mwana athiaga na mĩaka 4 na mĩaka 5 agathiĩ PP1 PP2. Arĩkia PP2 rĩ aciari aya thikũ ici nĩo mathekagia mũno, nĩo mathondekaga graduation nene mũno. Hiana tarĩ yake avio atĩ nĩ auma PP1 PP2 rĩu athiĩ grade 1. No iguaga transition kau no kega no ningĩ mũtika exaggerateage mũno. Wauma hau PP2 ũgathiĩ mĩaka 6 primary. Primary no thiaga na mĩaka igana gũkoka 4 5 harĩ ũkaingĩra mĩaka igana githĩ ndĩandĩkĩtwo hau yandĩkĩtwo mĩaka igana 6 to 7 to 9. 7 to 9. Yes. Haya 7 not 7 to 9. Primary. Primary nĩ from 1 to 6. Na athiĩ na mĩaka 6 to 11. 6 to 11. Mĩaka 6 nginya 11 agakorwo primary. Nayo ĩgayanĩtio na maita merĩ. Primary nĩ lower primary na upper primary. No ndĩ na ngũrani yothe nĩ primary. Haya auma hau agathiĩ mĩaka 3 junior school. Nĩ ndĩraigua tangathia mohoro nĩ matũraga mekaga mistake. Ona ndigwĩciria no korwo escape-ĩte. Ũkauga ciana ciauma junior secondary rĩu cirathiĩ senior secondary. Gũtirĩ senior secondary. Nĩ senior school. Na gũtirĩ junior secondary. Tene nĩ yetagwo junior secondary no yetagwo guo hĩndĩ ĩrĩa ya Magoha na marĩ mathiĩ secondary. Marĩkia grade 6 meke KPSEA mathiĩ secondary. Hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩno yokaga kwarĩ aciari nĩo mambĩrĩirie kugĩra thirikari mbu makauga ciana mwana wa mĩaka wa standard 6 arathiĩ 7 akorane na andũ a form 3 na form 4 ũgĩtuĩka nĩ gũgũcenjia. In fact kũngĩarĩ funny mũno acio mangĩathire secondary matige grade 8 ma standard 8 magĩthoma kũu magĩthiĩ form 1 makorera nao me grade 9 kũrĩa. No rĩu kaũndũ kau nĩ katukanagia andũ. No rĩu gũkĩrwo thirikari ĩno ĩkiuga atĩrĩrĩ mathiĩ manyita power ũrĩa magwĩka nĩ magũcenjia na magĩthondeka task force yetagwo Presidential Working Party. Na nĩyo yarehire motiganu maingĩ mũno na motiganu macio marĩ magĩtiga gwĩta junior school junior primary junior ĩgĩtiga gwĩtwo junior secondary JSS ĩgĩtwo junior school ĩgĩtiga gwĩtwo senior secondary kana senior high school ĩgĩtwo senior school. Na rĩu kĩrĩa gĩothe kĩrathiĩ na mbere nginyagia na hau nginya placement iria tũkoragia nacio ciothe cikoragwo recommendation ya Presidential Working Party. Na hatirĩ handũ hangĩ marũmagĩrĩra. Koguo mauma haha mĩaka 3 junior school mathiaga kũrĩa senior school mĩaka 3 marĩkia senior school mathiaga wĩra world of work magacoka amwe no mathiĩ college angĩ no mathiĩ university kũringana na course ĩrĩa mũndũ areka. Tondũ ũngĩenda gũkorwo ndagĩtarĩ ndũngiuma senior school ũthiĩ ũgathece andũ cindano nĩ ũkũmoraga. No mũhaka ũkorwo na specialized training ya university. Na to mĩaka 3 maugaga nĩ mĩaka 3 minimum no ndagĩtarĩ no athiĩ na mĩaka 7 tondũ ona thaa ici tugaga mĩaka 4 university no ndagĩtarĩ mathiaga mĩaka 7 kũringana na course yaku na ũnene wa course yaku. No hena angĩ makauma na certificate maita maya tondũ nĩ athiĩ oya technical studies. Technical ĩyo nĩ athiĩ abundithio woodwork nĩ abundithio metalwork ngothi cia moko akiuma hau nĩ aciũĩ. Koguo akaheo certificate ya mũico ĩrĩa ĩtagwo KCBE Kenya Certificate of Basic Education. Tondũ kuma PP1 nginya grade 12 ĩyo yothe ĩtagwo basic education na certificate no ĩmwe arĩkia grade 12. Ici ingĩ wĩiguaga KPSEA na KJSEA nĩ assessment report. Tondũ ũngiumĩra hau standard 6 grade 6 kana umĩre grade 9 gũtirĩ college ĩngĩ kuoya ndũkoragwo rĩkĩtie ũkoragwo na certificate yo igĩrĩ tu.
ya kibatithio na birth certificate koguo no mwaka oge ya githomo na niyo KCBE na riu no ngigie munyaka oge nenge ya college vocational na riu hari thabarĩ ĩyo ngũkwĩraga hena kĩndũ gĩtagwo focus areas mathiĩ PP1 PP2 mathiaga mageka kĩndũ gĩtagwo interaction skills. What are interaction skills? Nĩ iria nĩ ciumaga mũciĩ mũciari akabundithia mwana interaction akimwongithia akamwĩra oga mam niĩ ndĩ mam ũyũ nĩ thoguo ona kotiwe ũyũ nĩ mama wanyu ũyũ nĩ guka ũyũ nĩ cũcũ ũyũ nĩ mwarĩ wa nyũkwa ũguo interaction yambagĩrĩria na mũciari kumenya kwaria kumenya kwaria na kũikarania na andũ athiĩ cukuru mwarimũ ambagĩrĩria from known to unknown rĩu agathiĩ nake akamwoya aka-interact nake akamuonia kwĩna community ĩngĩ ĩtagwo cukuru niĩ ndĩ class teacher he head teacher he deputy na kadhalika akauma hau agathiĩ primary hagakona kĩndũ gĩtagwo socialization skill maikaraga in groups tondũ rĩu gĩthomo gĩkĩ ũrĩa gĩkaga rĩ you pick from the child not the child picking from the teacher, it is a child centered learning koguo mwarimũ enda kũmabundithia osmosis athiaga akamaigĩrĩra hau osmosis osmosis nĩ kĩ ĩtũmagĩra okũ marĩa atandatũ magaikara thĩ makorania magathiĩ maka-google makaheo mabuku harĩa mangĩruta ũhoro ũcio rĩu makerwo ma present na hau magĩka ũguo nĩ matũmagĩra kĩndũ gĩtagwo the core competence. Core competence nĩ mũgwanja hena communication and collaboration critical thinking and problem solving hena creativity and imagination citizenship hena kindu gitagwo digital literacy na nĩ tũkwarĩtie ũhoro wayo self na learning to learn kiria toĩ rĩ ũkebundithia ta rĩu ũguo nĩguo ũreka harĩa ũtaroĩ twaria nawe rĩ nĩ ũgũkorwo wamenya ona ũtũhũthĩirie mũno na ya mũico nĩ self efficacy nĩ kĩ nĩ kwĩĩtĩkia ciana ici cikoragwo ciĩtĩkĩtie nĩ cibundithĩtio ũndũ wa kwĩ-express nginya makeĩtĩkia atĩ ona no ĩre mwanake okĩre arege kũrũgama akũrio ũranjĩra ndũgame nĩkĩ ta rĩu ũngĩerirwo ũguo nĩ ithe akĩrwo nĩ ithe ndĩ thoguo waga ndakwĩra ũndũ geka agĩkĩrũgama akĩmwĩra nĩ wanjĩra tondũ ũkĩrĩ baba ndũgame nĩ ndarũgama no ũmenye ngoro-inĩ ndĩrĩ o njikarĩte othe tondũ ndũngĩmwĩra eke ũrĩa atakwenda na ndangĩka ũndũ ataretĩkia. So these are a new breed of learners metagwo the 21st century learners na ũngĩrora wega mũno CBC ũrĩa ĩkĩte ĩroraga maũndũ ma gwĩtwo 3 C's and 1 D, capital D. 3 C's ici nĩ irĩkũ? Competence, creativity na character. Rĩu hau ha character niho hena bata mũno tondũ mwana akoragwo agĩkũra akĩbundithagio character na character nĩ ta mũtĩ no ũngĩkũra thĩinĩ wa mwana ũcio ũtirĩ handũ atangĩ survive ona ũtakũrora grade ciake na nĩkĩo bateragwo we namba ĩmwe we namba igĩrĩ ona thaa ici ndũnaigua cukuru ĩrĩa ĩrekire wega kũrĩ iria ingĩ tondũ matiroraga cukuru ĩrĩa ĩrathoma wega kũrĩ iria ingĩ maroraga individual learner mwana individually o hau he competence creativity na character nĩ hakoragwo na kĩndũ kiumagĩra kĩa bata mũno kĩkoragwo required in 21st century nĩ ũndũ wa character nĩ ũndũ wa competence mwana akakwaya kĩndũ gĩtagwo knowledge nĩ ũndũ wa creativity agaturn that competence na knowledge ĩgatuĩka skill 21st century learners mathrivaga na kĩ skill skill nĩ kĩ na gĩkũyũ skill nĩ kothi nĩ tuge ta kothi mũndũ wĩna skill ya gũthondeka thimũ mũndũ wĩna skill ya gũcora mũndũ wĩna skill tani ya kwarĩria andũ TikTok nĩ skill nĩwona rĩu competence yaku ũkamĩcenjia ĩgatuĩka gĩthomo gĩthomo kĩu gĩaku ũgagĩtua skill na skill ĩyo rĩ ũgekĩra attitude attitude nĩ positive attitude ũkahe gĩtĩo wĩra ũcio ũraruta koguo ũgakorwo na vision ya CBC ĩkoragwo nĩ engaged empowered ethical citizen. Rĩu mwana egũkinya hau nĩkĩo wonaga ona magĩka kĩgeranio gũtirĩ mũthigari tondũ nĩ aramenya nĩkĩ areka na gũtirĩ kũiya twĩ hamwe ithuĩ tũrũgamagĩrwo nĩ thigari igĩrĩ ĩni nginya ũgakorwo intimidated
haya wauma hau ri tukathie junior school yeah. Junior school mekaga ki exploration. What is exploration? Yes. Exploration ni discovery, ni kwimenya. Riu no athie supermarket wathie gwika window shopping. Exploration atumia ni moyo uguo muno ona atari na mbeca ni akuingira supermarket ona na karamu na karatathi aka explore kamenya shukari wa mwiraga ngania wina goro kuri uyu agathia kimenyaga uyu niguo ngagura ndona mbeca ona nguo ne thiaga kegeri ni ri kanyamu no ne aramenya ni ku explore. Yes. Riria kagia mbeca nigu kana ona na mbeca ni uthiaga uka explore ukegeria nguo eno neno nginyerera kuruta wega shape. Yes. Iyo ni exploration. Riu me haria ri mundu wa miaka 12 nginya 14 akoragwo na kioneki kinene muno. Yeah. Nio maugaga when I grow up I want to become a pilot. When I grow up I want to be a neurosurgeon. Yes. No riu wewe ungiuria atiri when you grow up what do you want to become? Tigo tuikire church elder ri na maybe nyumba 10 chair ri hena kaundu kangi ungiririria tha ici miaka we no iriririe ni ndekire mukura kuri we ni haria nginyite ona ni ndenda go focus gutuika a good grandfather. No riu mundu tocio tondu ena mayo exploration yake areyona unlimited possibilities. No atuike ndagitari riu hau niho I introduce agirwo kindu gitagwo career pathways na ni ngugite ciekirwo hau muone career pathways na ne ithatu icio career pathways hena arts and sports science hena ege very good hena ege arts and sports science hena ege itago STEM na hena ege itago social science icio ithatu ngicirora uguo cie hau cikoragwo na tracks mugwanja nona ne ithatu arts and sports science STEM na STEM itago science technology engineering and mathematics. Yes. Na tugakorwo twina social science riu cikagayanio o hau thiini ungirora ciina rangi wacio koguo ngirora ya mbere igayanitio maita mere arts and sports ugacoka kauma hau thi ungirora hena ile subjects wagirire gukorwo ki master niguo nyite pathway iyo pathway ni njira ya kumira kuri urenda guthie ugatuika no igweretwo career pathways koguo ni wira uria ukenda urenda gutuika urenda guthie kivira njira iria ukugerera ukinye kivira niyo yetagwo pathway. Yes. Riu hena eno ya STEM niyo nene muno ina ithatu hena applied science hena yambiririe pure science. Yes. Igacoka igathie applied na wenge technical studies icio ithatu icio ithatu hau ta pure science niho madagitari maumagira medicine yothe koragwo ho technical studies adwa computer technology technical engineering maundu ta macio wathie kwa social science ni kwa hujia maumaga arimu na kadhalika riu me junior school makoragwo make-introduce hari these 3 career pathways na mathiaga atia senior school kiuria ni kiu mathiaga miaka iyo 3 mundu akarora uria areka mathomo make uria arathoma kiria arataukwo wega amenya kiria arataukwo wega thutha wa horo agacagura pathway imwe na track imwe akoenda gutuika ndagitari agathie gwa STEM afu agacoka agacagura ki nyone kana ni urataukwo pure science tondu yo niyo ina ki uhoro wothe wa medicine akorenda gutuika mundu technical agathie ko technical courses technical studies iyo hau iyo ya kiria track iyo ya technical twi hamwe akorwo arenda gutuika mucori mundu wa drama mundu wa content creator agathie ko kwa art nona gucora art gucora ako ni mathako no igweretwo arts and sports science mathako agathie hau ha mathako twi hamwe riu hindi ria macagura icio ri ukamenya urenda gutuika wa mathako ukoya arts and sports arafu ukamenya kana ni mathako kana ni gucora kana ni nako wamenya ugathie track iyo hena kindu kingi maheagwo gitagwo subjects combination o track ina subjects ta 50 60 ithatu riu icio nicio cietagwo subjects combination na mageka hindi ria maracagura guthie senior school mathiaga makamenya pathway yake ni iriku agacagura pathway
na nĩ system-inĩ, agathiĩ system-inĩ computer aka click arenda science, arenda pathway ya STEM, agacoka aga click arenda pure science tondũ arenda gũtuĩka ndagĩtarĩ. Akinyanga hau ha pure science ikamũrehera subjects combination ta 20 kana 30, agathiĩ kĩciroraga na physics, biology, chemistry, physics, biology, business study, physics uguo karora nginya kona iria ithatũ angetheria acagũra ya mbere ithatũ cia mbere ithatũ cikamuonia cukuru iria ciothe angĩthiĩ. Agetha hau niho rĩu ndakwĩra ha selection, aga click akora physics, chemistry, biology, akona Kenya High, Mang'u, cukuru ĩrĩa wathomeire etagwo atĩa ĩyo Kinĩ etagwo atĩa ĩtagwo Kĩaragana Girls, Kĩaragana, Gĩtwe, Kĩrĩnyaga, Ololaica, ciothe ciĩ hau, agacagũra ĩmwe. Agathiĩ ningĩ oho aheagwo chance ithatũ, agacagũra subjects ingĩ ithatũ o hau arĩ track na pathway oyo, agacagũra ingĩ ithatũ, akona cukuru ingĩ kĩhĩri, agacagũra cukuru, agacagũra maita matatũ. Agĩcagũra cukuru icio maita matatũ, aracagũra cukuru 4, ĩmwe C1, C2 na C3 na C4. Rĩu arĩkia system gũcagũra ũguo akona nĩ complete, rĩu agagĩthoma tondũ nĩ magũcoka marorerwo KJSEA na maroragĩrwo maũndũ merĩ, formative assessment na summative assessment. Nĩ njũĩ nĩ ũroria formative nĩ kĩ? Formative nĩ igeranio iria ekire mũnini ta KJSEA nĩ ekire ekarutwo 20%. Athiĩ grade 7 na 8 he igeranio mekaga cietagwo SBA, na icio na neki ndĩokaga, maheagwo nĩ mwarimũ, no iramakwo nationally online, cietagwo SBA, school based assessment. Na icio rĩ cikoywo marks 10% ikakorwo 20. Niguo mwana ũcio eka KJSEA ĩyo ĩtagwo summative assessment akaheo 60%, ciothe igakorwo 100%. Koguo nĩ tũrutaga ũritũ wa kĩgeranio kĩa mũico ũrĩa twarĩ naguo, atĩ waikarĩra KCSE nĩ ũramenya kuva kupona, hatirĩ ũndũ ũngĩ. No rĩu gĩkĩ ũkoragwo wĩkĩte atĩ good, nĩ watũtarĩria na ngwĩciria ũrĩa ũtaranyitaga wega kana ũrĩa ũtarataũkĩtwo nĩ agĩa na mbica njega ĩgiĩ gĩthomo gĩkĩ kĩerũ gĩa CBE. No na kũrĩ o ũguo tondũ ambassador nĩ nguonaga macukuru-inĩ matiganĩte, hihi nĩ ũgwĩciria arimũ aitũ nĩ maharĩrĩkĩte na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru ya gũkorwo magĩthomithia gĩthomo gĩkĩ, kana mena indo iria marabatara nĩgetha mũtambo ũyũ mwerũ wa gĩthomo ũkinyanĩre? Hau hena thĩna tondũ nĩ ndĩrera andũ mũno CBC nĩ njerũ, CBC no ĩrathondekwo tondũ rĩu aya nĩo wa mbere kuma junior school gũthiĩ senior school. Nĩ waigua nĩ ndamwĩra ona atangathia mohoro matũraga mahĩtagia makauga senior school, senior secondary, junior secondary, na nĩ cieheririo. Koguo nĩ kĩũndũ kĩerũ, nĩ kĩũndũ kĩna ũritũ, ona arimũ no maratukanĩrwo, matirĩ maretheria tondũ kaũndũ nĩguo kaingĩre wega. Ona ũngĩhanda mbegũ ndũngĩhanda ũmũthĩ no gethe hwaĩ-inĩ, no mũhaka ĩkorwo na time. Koguo hena gathĩna keho, na ti gathĩna, nĩguo kũrĩ matitaũkĩtwo biũ, no marakĩgeria mũno o ũrĩa mangĩhota tondũ we are learning to learn. Very true. Thirikari itũ mwaka ũcio ũrahetũkire arutani aingĩ nĩ makoretwo makĩnegena nĩ ũndũ wa funding iria ikoragwo ikĩheo thirikari. Ũgakora mwarimũ akiuga capitation, ũgakora ndĩraheana ũrĩa kwagĩrĩire kana ũrĩa thirikari ya promisire, na ũndũ ũcio ũgakorwo ũgĩcokia mathukuru na thutha mũno makĩria. Hau naho ũkuona atĩa? Nĩ kũhoya thirikari no nĩ ta ĩragĩtũiguire, angĩkorwo ũguo maraugire nĩma nĩ maugire cukuru ikĩhingũrwo na nĩ cirahingũrwo ũmũthĩ magũkora ciringi 42, nĩ 42 kana 47, kĩndũ ta kĩu, kĩndũ 44 billion nĩ ciratũmirwo ũkaingatwo thukuru. Mangĩtũma icio rĩ, hena part of capitation. Capitation niyo nĩ njiganu for now, first term nĩ njega, mwana nake mũciari nake awajibike, akerwo fees
nĩ ciringi 53,000 ĩyo 53 ũkerwo ũrĩhe 50% January ye mwana akĩingĩra cukuru 50% alafu 30% second term na 20% term ĩyo ĩngĩ na rĩu 50% ĩno rĩ ndigwĩciria mwana angĩkorwo no ahote mũciari angĩkorwo nĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno rĩ no arĩhe January nuthu na February nuthu arĩkie mũngĩiguana na mũnene wa principal wa cukuru ĩyo. Alright. Twakena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo nawe ambassador. Tuna ndagĩka o ĩmwe tu ĩrĩa ngwenda ũhũthĩre uge kaũndũ gaku kamũthia ũtwĩre wonekaga kũ na mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩaranĩria nawe hena ma principals maratwĩrorera no mende gũkorwo magĩkũ invite thukuru-inĩ yao ũtwĩre mangĩgũkinyĩra atĩa. Andũ mangĩnginyĩra kũhĩtũkĩra namba ici 0792 738 939 0792 738 939 939 na nĩ ngoragwo TikTok ũngĩthiĩ wandĩke Wambũgũ wa Kamau official nĩ ũkũnyona na nginya Facebook Instagram icio ciothe ndĩ kũu na nĩ ngwenda kwĩra Mũkenya nĩ wĩyũmagĩrĩria mũno na Mũkenya ndakuaga na ngoro na ihenya na maũndũ marĩa wĩkaga we wĩ Mũkenya na mũciari thiĩ na mbere ukorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo positive mindset tondũ ũngĩ focus na kũrĩa ũrathiĩ nĩ ũgũkinya na no focus na kũrĩa tũrathiĩ ti kũrĩa tũrauma na nĩkĩo Ngai atũmbire na maitho mothe merĩ marorete mbere nĩguo tũconge mbere tuachane na yaliyopita na mauaga yaliyopita si ndwele tugange yajayo. Asante sana Ngai akũrathime na thank you nĩ gũkorwo wĩ mũbarũthi mwega wa gĩthomo na gũkorwo na passion ya gũkorwo gĩteithĩrĩria arutwo na aciari aitũ na arimũ aitũ. Nĩ ngatho humĩrĩri wa Kameme TV hau niho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra tabarĩra itũ ya ikereka rĩa mbere tukamwĩra tũhũmũkĩte ngũririkania mũcere ti ũngĩ nĩ Jamii Pure Pishori Rice. Ũyũ nĩ mũcere wĩhotanĩire nĩ amu nĩ mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũcere wĩna mũtararĩko mwega ũyũ ndũnyitanaga ona hanini, bei yaguo nĩ bacĩrĩre mũno, kiro ĩmwe 250, kiro igĩrĩ 490, nacio kiro ithano nĩ 999. Waingĩra supermarket ya Naivas o yothe harĩ ũrĩ nĩ ũgũkora mũcere ũyũ. Ningĩ no waranĩrie na CEO wa kambuni ya Jamii Pure Pishori Rice etagwo Alex. Namba yake ya thimũ nĩ 0700 081 115. Twambe tũhũmũke tũkorwo tũgĩcokereria kahinda gatarĩ kũraihu. Nĩ njĩtagwo Wahu wa Kareithi. Kameme TV. True understanding requires more